Ona gũtuĩka ciĩko cia wagarari wa ihoto cia atumia, ũnyitani wa kĩahinya na mbara ciumanĩte na ngarari cia ndũgũ cia wendo nĩ ikoretwo kuo, mũtuthũko wa COVID-19 ũtũmĩte ciĩko ici ciongerereke na gĩkĩro kĩa 80%. Nĩ tũronaga mbara nyingĩ cia kĩmũciĩ na nĩ tũronaga maita maingĩ andũ makagurario, rĩngĩ tũkona amwe makoragwo. Ukiona mtoto amepata mimba ni kumaanisha amenajisiwa, si ndio? Kwa sababu tunasema mtoto hana njia ya kupeana consent. 1 in every 3 women, 1 in every 3 girls is a victim of gender-based violence. Agnes Odhiambo ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ gĩa gũthaitĩra ihoto cia mũingĩ augĩte mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie wongerereku ũyũ nĩ hamwe na kũraihĩrĩria kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, mũingĩ gwĩtigĩra borithi na ũguo kwaga kũhũra riboti, kwaga kwĩhokeka kwa rũhonge rwa borithi, gũtharara kwa mawĩra maingĩ na gũtũma atumia amwe kwĩhinyĩrĩria ihiko-inĩ irĩ na mbara, wagi wa mbeca cia mabataro gũcũngĩrĩria ciana cia airĩtu kũgũa magerio-inĩ ma ihiko na ndũgũ cia tene. Oho gĩkundi gĩkĩ kiugĩte thirikari ndĩhotete kwarĩra mĩtaratara mĩiganu kũhĩtana na thĩna ũyũ. Gladys Koskei ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ciana cia airĩtu kaunti-inĩ ya Narok akiuga mũrigo ũyũ watigĩirwo ikundi cia andũ a wendi mwega. Serikali hakuna chochote kile. Ningelisema hivi, ninafurahia kama serikali wangechenga rescue center ya kuweka watoto yetu. Waathiriwa pia wanahitaji usaidizi wa kifedha ili kujitegemea na kutoka katika hali ya mateso. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na honge cia thirikari na ikundi cia wendi mwega gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahukio. Ano arĩa marĩ nja no thirikari, koguo no nginya tũthiĩ na mbere gũteithania nĩgetha tuone sex and gender based violence nĩ gũthira, na akorwo ndĩgũthira rĩ nĩ gũ reduce. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.